Kiambĩrĩria kĩerũ harĩ kuongera hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Baringo kwa ihinda rĩa mĩeri 7 yũkĩte. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩkĩenjithia ithima cia kuongera hinya wa thitima. Kũringana na gavana wa Baringo Stanley Kiptis, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkuona Kenya ingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ makĩgwatĩra mawĩra wenji-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na kwambatĩria mĩtũrĩre ya aikari ya kaunti ĩyo. I'm informed that one rec will employ over 100 people, and we are also creating an understanding that they should employ 70% of non-skilled labor from within the county. That's my appeal to GDC, and also the skilled labor, and also allow us also to partner with them in procurement. Those of them who can actually maybe buy this or buy that or supply this and that, be allowed to actually supply, especially from the resources within our county. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya GDC ĩrĩa ĩratabania wenji ũcio Johnson Olenchoe augĩte wenji ũyũ nĩ ũgũtacũkia ikinya inene harĩ kũnyitĩra itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri makĩria harĩ kũnyihĩria mũkenya thogora wa thitima. Lower tariffs will ensure that first of all the quality of life of people in Kenya will improve, and also the industries and SMEs will be able to manufacture more with more reliable energy at a cheaper cost than other alternative sources. Kũringana ĩrĩa ya ithima cia mwena ũyũ kuongera megawati 3,000 wenji ũyũ warĩka, Kenya ĩgĩtanywo kwĩrahĩra gũkũra gwa sekta ya iganda irahũthĩra hinya wa thogora wa thĩ wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.